Kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũthondeka mũtaratara mwerũ wa mathomo kũgerera KICD ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 yũkĩte, kamĩtĩ ĩyo nĩ ĩgakorwo yarĩkia kũharĩria mũtaratara ũcio na ũrugũrio thĩinĩ wa mathukuru marĩa magakorwo macagũrĩte. Mũtaratara ũcio ũkarugũrio irathi-inĩ cia natharĩ na kuma kĩrathi kĩa mbere nginya gĩa gatatũ. Angĩkorwo nĩ ũkamũkĩrwo na njĩra ĩrĩa ũtanyĩirwo, nĩ ũgatambio thĩinĩ wa macukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ mwaka wa 2018. Kwa ihinda rĩu, mũtaratara ũrĩa ũrĩ kuo wa mathomo nĩ ũkoretwo ũkĩrĩkana ndũrahingia mabataro ma arutwo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ na makĩria gwakinya hĩndĩ yao kwandĩkwo wĩra ona kana gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra o ene. Mũtaratara ũrĩa ũraharĩrio ũkũhe mũrutwo mweke wa kuonania hinya wake gĩthomo-inĩ kĩrĩa araithĩria makĩria. Oho, agakorwo na mathaa ma kũgacĩrithia taranda yake. Agĩkinya kĩrathi kĩa mũthia, maumĩrĩra make matirĩthimagwo na kĩgeranio tu, no marĩroragwo na maũndũ marĩa mũrutwo angĩhota gũtuithania mũtũrĩre-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kenyugo Mwaura.